touching the members of the public. And I think Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgũthaganĩtio nĩ Minister wa maai Simon Chelugui itemi-inĩ rĩa kuuga Atongoria kaunti ya Kiambu maingĩrĩre ndũgamano ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda wa Kariminu na ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo ndemu ya Kariminu tu. Chelugui oigĩte matirĩ na itanya ona rĩmwe rĩa kũrutũrũra andũ mĩgũnda-inĩ yao na wakoria atongoria matikaingĩria ũteti tabarĩra-inĩ iyo mahĩtia marĩa atongoria Kiambu macokereirie kamĩtĩ ya NLC makĩmĩkuruhania na gũkungia wara nĩguo kũiya thirikari mbeca manyitanĩire na aikari amwe. So I want to appeal to you leaders from Kiambu to lead by example and show the way to the rest of the country. Na andũ a National Lands Commission ni maregire guka mucemanio uyu tondu ni maramenya nio mahitirie na nio makungirie ugi manyitanire nene indo icio na turoria atiriri kwahoteka hihi hari andu itu manyitanire na of commissioners are NLC gwika ungumani uyu. We are really trying to DCI ourselves if NLC does not take action on the 46, and we are going to do that today. Atongoria Kiambu makĩrwo makinina kuuga matigwĩtĩkĩra waki wa ndemu yo wambiriirie aikari othe matarĩhĩtwo mbeca ciao. Mũrũgamo wa ngavana ũrĩ maheo mĩgũnda handũ hangĩ ũndũ ũrĩa warahũrire mawoni matiganĩte mũcemanio-inĩ ũcio. Those people want land, so the same piece, the same measurement, so that they can transfer their ownership to that land. Angekorwo thirikari ina opportunity kana mweke wa kuona ni kuhota gu compensate mugunda kwa mugunda, we welcome. No 50% ya andũ mara compensate maugite marenda maneo bia on land for land. I think that is not a route as leaders we should even be thinking about. O mutongoria akigeria gwetha gacira ka ũrĩa andũ a gĩcigo gĩake mangĩteithĩka. Ministry ya maai ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ kũroria kandarathi ciothe ũgeni-inĩ na gũtiga Kenya matarĩ mawĩra. Ndũgamano ya ũramati wa maai thĩinĩ wa county ĩgĩthiĩ na mbere gũthegea. There, a ward in my constituency has no water. It seems we talked about it during the campaign that there is a dam that is coming to benefit the people. 3 years down the line, we are still not moving. These donors insist on the international competitive bidding, so we go for the lowest price. Nitukuregana mawira maitu na nituguthondeka system cia ku make sure ati kambuni cia Kenya nicio iraheo mawira ma Kenya. Gaturu ka ũhoro wa atongoria maiguithaniirie kũgĩa na gĩikaro kĩngĩ na Minister Chelugui mbere ya mathiĩte mũcemanio na aikari ya Kariminu nĩguo kũhinya cia mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo kĩrũmĩrĩrwo gũkinyanĩria kĩhoto kĩa aikari. Kambuni ici cia maĩ iratũire ciĩtũrĩtie aya maracitongoragia maraigua atari kambuni ciao binafsi na niho hena thina tha ici ndio rona mo makiresist tondu nio maturamania na kambuni na gutiro mundu masupervisaga. Mũcemanio wa ũmũthĩ umanĩte na ndũgamano ĩrĩa ing'etheire waki wa ndemu ya Kariminu tu gatũndũ ya rũgongo waki ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra ĩka 650 na ciringi bilioni 24. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.